Kũringana na ũthuthuria wa Ministry ya Gĩthomo, thukuru wa airĩtu wa Alliance wongereire marĩhi ma bithi ya arutwo nginyagia 120 o mwaka. Marĩhi marĩa mahĩtũkirio nĩ bodi ya thukuru ĩno hamwe na mũrutani mũnene Margaret Njerũ, arĩa Minister wa Gĩthomo Migoso Gamba augĩte matacũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho. Kũringana na budget ya Alliance ya mwaka mũhetũku, milioni 16 nĩ cia thabarĩ cia arutwo na arutani gũcera, milioni 13 nĩ cia magongona ma kũheana iheo, milioni 5 nĩ cia iheo cia arutwo arĩa meka wega na thwiti cia mumunjo, milioni 3 nĩ cia kandi cia thimũ, milioni 1.1 arĩ cia mĩhang'o ya kiugo kĩa mwathani na kũrũga mĩtugo ya arutwo. Na kwa mũhiano, arutani mahũthĩrire milioni 25 gũthiĩ icera rĩa thikũ 5 bũrũri-inĩ wa Dubai, icera-inĩ rĩrĩa aciari marũgamĩrĩire milioni 13. No waganu ũyũ ndũrĩ tu thukuru-inĩ wa Alliance, kuona kũringana na maratathi ma bithi marĩa twamũkĩrĩte kuma kũrĩ aciari. Waganu no ũyũ kũrĩ arutani anene, kũrĩa mongereire bithi makĩrĩa ma mũkururo ũrĩa thirikari yendekithĩtie. Kwa mũhiano, thukuru wa imwana wa Mang'u, aciari mararĩha bithi ya 99,000. Thukuru wa imwana wa Barisho Kĩrĩnyaga, aciari mararĩha bithi ya 88,000. Thukuru wa airĩtu wa Limuru, aciari makarĩha 98,000. Thukuru wa airĩtu wa Karĩma Njabine, aciari makarĩha 72,000. No to thukuru cia gĩbũrũri irongerera bithi, kuona mũrimũ ũyũ ũtambĩte nginyagia thukuru ingĩ nginyagia cia kũinũkwo. Kuona kwa mũhiano, thukuru wa mwana wa Wĩthaga Mũrang'a, aciari mararĩha bithi wa 74,000. Thukuru wa airĩtu wa Gacoirĩ Kiambu, aciari makĩrĩha bithi ya 56,000 arĩ ta nyongerera ya makĩria ma 16,000. Kũringana na watho wa Ministry ya Gĩthomo, mũrutwo ũrĩ thukuru-inĩ wa gĩbũrũri ndabatiĩ gũkĩria bithi ya 53,000 o mwaka. Naguo thukuru wa Extra County ndabatiĩ gũkĩria bithi ya 45,000. Thukuru wa County ndabatiĩ gũkĩria 40,000. Nacio thukuru cia kũinũkwo, mũciari ndabatiĩ kũrĩha ona thumuni. Maya makĩhanĩka, Minister wa Gĩthomo nĩ arutĩte mũkana kũrĩ arutani anene arĩa marongerera bithi, kiuga nĩ megũtacũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho, aciari makĩũrio kũhũra riboti ya waganu ũyũ. All the principals who might have engaged in raising of school fees without the approval of the ministry will face the same processes. So that's when we get the complaints, and just like we got from Alliance, we will be taking action with the Teacher Service Commission and ourselves to ensure that we bring some order. Rĩu aciari marenda thirikari ĩtige tu kwaria na kanua na ĩtabanie mongorerio thukuru-inĩ ciothe, kuona nyingĩ nĩ ciongereire bithi makĩria ya maita merĩ, ũndũ ũrĩa ũcenjetie gĩthomo na gũgĩtua biacara. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi.